Kanitha-inĩ wa ACK St Peters Cathedral taũni-inĩ ya Kenol Maragwa Murang'a nĩkuo ateti magomanire igongona-inĩ rĩa kũhingũra cathedral njerũ. Mũhũranĩri gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩcokeria seneta wa Murang'a Joe Nyutu igũrũ rĩgiĩ ũrũmwe wa arĩa marĩ mũng'ethanĩro thutha wa seneta kũmwarĩria kĩng'ang'a-inĩ akĩmũtũma na ndũmĩrĩri kũrĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. We are headed in the wrong direction as a country. So sababu we fought for independence, we are an independent country, we have a constitution. How will you go to a church? Wewe hata niambie. Au unaingia kanisa namna gani na polisi kupiga watu tear gas kwa kanisa? Mimi nimepigwa na tear gas pale Kenol hapo awali katika kanisa. Na sio vizuri. Na mimi nataka kuuliza wale watu wako katika uongozi. We can differ on anything else, but let us not get to a level of throwing tear gas in churches. Matiang'i athingatĩte ũrũmwe na thayũ na gũkũmithia gĩko kĩa maabitha a borithi kũhũra Kristiano na ndogo ya kũruta maithori marĩ kanitha-inĩ, akiuga bũrũri ũyũ ndũratwarithio na njĩra njega, gũkũ akĩhoya Akenya mamwĩhokere gũcokia bũrũri ũyũ mũkaro. As a mortal man, as a human being, is that if I'm so blessed and so lucky to be the one to have that opportunity to contribute to my beloved country, I will not let my God down and I will not let my fellow Kenyans down. Every leader na every person ako na nafasi ya mawazo na ako na freedom of association. Tupeleke chini hii mambo ya temperature ya juu sana, especially serikali ikitumia nguvu ya askari kwa mambo ya uchaguzi. Hĩndĩ oro ĩyo mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi nĩekorire akiugĩrĩrio nĩ Akristiano hĩndĩ ĩrĩa kwaragĩrĩria tabarĩra cia thirikari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Bishop Julius Karanu kũingĩrĩra na kũũria Akristiano matigeke thoni rĩngĩ. Mũtiraciona project icio cia affordable housing ciĩkuo, na tondũ twĩ kanitha, tondũ twĩ kanitha, na twĩ kanitha na kanitha nĩ wa Mwathani. Reke tuge ũrĩa kũrĩ, project ciĩkuo cia affordable housing, na tondũ nĩ irakwo, citirakwo nĩgetha mũndũ wĩ gũkũ wĩ rũraya agoka acikare, cirakwo nĩgetha ithuĩ tũgĩcikare. Kaĩ mwanegena kanitha? Kaĩ kanitha mwanegena? Ukiona hata huyo ametuongelesha ako kwa kiti hiyo ya sports kwa sababu Mungu ali kwa hapo ongea, usipige makelele. Mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege akĩonekana kũrarakwo nĩ ndeto ĩno, na rĩrĩa okĩrĩirie gĩtĩ orotwo nĩ seneta Nyutu akĩmwĩra gaikare thĩ nginya arĩkie kwaria. Kũrĩa Nyutu ahinyĩrĩirie atĩ mũingĩ ũrĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua, no nake Sabina amũcokeria kĩng'ang'a-inĩ akĩmwĩra mũingĩ ti wa mũndũ no nĩ wa Ngai. Na hawa watu unaona hapa, hawa watu wote, sijui Sabina akija hapa atasema nini, lakini it doesn't matter what she will say when she comes here. Hawa watu ni watu wa Rigathi Gachagua. Usidanganywe na mtu. Hawa watafuata vile Rigathi Gachagua atawaambia. Kwa hivyo mshikane vizuri. Sijakuja mimi nasema yangu, wengine watasema yao. Mshikane vizuri ili mtupatie mmoja wenu tumuunge mkono. Nĩ mbica ĩcorete wega atĩ mwahũ wa thirikari na mũng'ethanĩro no ũrathiĩ na mbere na gũikaikania thayũ wa bũrũri ũkĩmũrĩkwo mũno. Ũteti ũkĩoneka kuoya mwerekera mwerũ na mũno mũno ahunjia makanitha-inĩ makĩoya kanya gaka kũhoya ateti gũthikanĩrĩria na gũkiranĩrĩria. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.